kwa ngienderia mwiroreri cia tu biacara mundu angiambiriria kuma kuria China. You're right. Koguo Wambui wa Mwangi ni agoka wa VMAX Business Tours tukirikia kumuramura magatheti umuthi ari Jumatatu ya muisho mweri wa 2 mwaka wa 2026 utire mandege mukona mwaka uyu mweri uyu amune mweri 23 gatheti ya Daily Nation njorogera hena shiringi bilioni 11 ciurite goko kiharo-ini giki githako kinene ukirakwo ri kireto Talanta ri ni ndikuhitukira ho kimeke kirathirire maito meri ngithie maundu makwa na kou na ngona ni kiwanja giake we ni giukite wega no muthurimi wa mathabu arauga atiriri kiharo giki kiari giako na shiringi bilioni 35 no kuroneka gikito na shiringi bilioni 45 na milioni 800 ici 11 na 800 ci iguru ri 10,800 sorry wathire atia tatutaririe budget ino ya batire atia hatiataririo gutire hena gatuma haya gwacoka gwatuka atiriri aria mahianire tende no makorio atiriri tatwirei uma na tamwiteterei uhoro wigie kire gatumire mwitheme open tender system mukiuga tugwakirwo ni uyu mukiorota mundu mukiuga kigwakwa ni ngania handu kwingigirirwo metha-ini kuge na andu megucindanira no president narauga atiriri githire mutiro na kiwanja mwatukira ni Ngong Road githire mutiro na kiwanja kondu matetikagia ati kiwanja ta giki no giakwo ni kiho na ni kinene no he ciuria cirorio undu ucio nginya attorney general wa hendio ari muturi Justin ndaririo haya riu ri ndeto icio ngicio ni tugukemura makiria ri ni cia mundu gwetwo Fred Matiang'i ni mutongoria kuria kiama-ini kia Jubilee kuma muthi kana kiumia giki ena icera ria thiku ithatu kuria kwa ugithii niguo in fact gatheti irauga ni kwambiriria umuthi na agithiaga kuria gucera kwa ugithii ri Mount Kenya kwina ciuria irorio atiriri hindi ria erirwo ni president ati no kana president wa kana wa bururi ati no gukorwo akirugama kana ta mutongoria wa kiama kia Jubilee ri kiuria kira kirorio ha kirorio atiriri taigwe there is jitters in Mount Kenya, especially opposition leaders from Mount Kenya led by former Deputy Rigathi Gachagua, who interpret it as a quiet installation as their region's representative. Hena njiriri naturi ya Wagasha hena njiriri ati Wagasha kuria tongoria mwe guku gikoyo-ini amung'ethaniro aria matongoretio ni Rigathi wa Gachagua aria marona uhoro ucio wa gukindirwo kwa Matiang'i wa kiama ni kiama kia Jubilee ri tari kuga atiriri niwe wina thumbe ya kirima nalo wena ciuria irorio alafu nikia ni harero atiriri Matiang'i aroka araronjira igeria riake ria giti gia president gikoyo-ini niki handu aronjire kwao na ngemi ciumaga naku ututhie gatheti-ini ya The Standard. Gatheti ya The Standard iratwira atiriri Kamau iratwira ningi ni kwagia na another dynamic duo na no ririkane tene ni kwari riri ni kwari atumia eri twareheirwo makirwo ni dynamic duo Margaret Nyakango mari dynamic kana magnificent anga ni dynamic acio duo ni kwagia the dynamic duo na gwatika dynamic duo no ni mundu gitwo Sifuna na mundu gitwo Babu Owino no rukiuria kira kirorio ri meguthi mwena uriku tondu riri matire maraiga mekwenda mwena wa Ruto kana mwena wa Gachagua merugameti uguo mari ike taigwe nginya ona party Professor Tireka kwa Njore araiga kiama ri ni uria bururi uhana ukoneka uhana ri kwendu matrenda mwena wa Ruto na matrenda mwena wa Gachagua maikarite uguo nona ine kurerete kwa uguo na riu kuratika atiriri so Sifuna and team are here to stay and ultimately could square it out with the united opposition no macindane na opposition kweheria Ruto kana no manyitane kana no majie kurwa marethe marate gukorwo kwina ikundi thatu gukorwo ino tari third force gukorwo kwina second force ya united opposition na ru ya Ruto good mundu akenda gutwariria atia namba itu ya SMS ni 2288 ni 22488 na ngithi haria YouTube channel itu ya Inoro TV ri twi hau live live Wegira ntoiwo ginya ne wini witu wa digital. Wini wa digital ya jiria timu yao ya digital. Kikishiti ati Inoro kuma rushini paka usiku 24 hours to live hapo. Nigetha no gikoro heka undu hiyo raigwita na nduna kanyita wega ri na no ende gukona ri no gucokia thutha. Taru ngenda kwena kirirembe kia hwairi. Ugothio hau YouTube live itu. Uhinye ucoke thutha wirorere kahora. Okenywa chai. Ungenda gutinia atumia ri titu na Kamau ri. Ugothio hau
tinia wiki ole kwenda natuo no hende atutakire live ndogetinia tu live ndogeta gutinia live ndogetinia ona guthi hau ni tuima madama magi kama good morning good morning ni tugucokereria na mohoro maitu maidhariri asante niwe kama no reke guthomera mohoro maitu na njira nguhe maithariri nie njitagwo Njoroge wa Githĩnji muingi na makiria ahuri a biacara muciini wa Naikuru ni macakaite kumana na uhaguku wa ugitiri uria uthiete na mbere na kuhiriria ciiko cia muingi gutharikirwo na tuhiu igithie na mbere na ndeto iria itigite aikaria magikira kana magikaira thirikari utuku wa gukia muthenya wa ira mbutu ya maabitha a borithi iria kihitana na batoni ya Nyanake itũra-inĩ rĩa London kuria nikuo kimamo kinene kia Nyanake ici aikari makienda muriungo wa mahinda kwa mahinda wa borithi kugacirithio. Robert wa Maina nambari kwa mohoro kumana ucio na no haririye ndeto ici. Matura-inĩ ma Hilton na soko mjinga mwena wa London gĩcigo-inĩ bunge kia Naikuru ya ithũĩro gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo gatũro kanene na itumĩro rĩa batoni ya ekinaĩ. These young people, they just came to where we were in our car, and then they said tupe pesa tupe pesa matukufinye. As when in a lightning speed, they just took all what we had. They took phones, they were armed with knives, and they were a group of 3. You can never move freely. Like me now, they took my phone. I don't have anything to use currently. I reported the matter to the police, and I was given an OB number. The police have arrested one person, and they are looking for others. So the mother is already reported in the OB. Magare Gekenyi nĩ mũrigitani mũnene gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru akiuga thengia na gũtharĩkĩrwo akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtangĩkĩra arwaru marabatara ũtungata wa thieta kũrĩa kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩ atangĩkĩire andũ atatũ magurarĩtio nĩ ekinaĩ na tharĩkĩra cia tũhiũ. As a surgeon, I've operated around 3-4 patients who have been knifed. They walidungwa kisu, matumbo ikatoka nje. I was supposed to intervene. I took them to theater and I stabilized them. In fact, currently as we talk, we have like from that area I've seen around 3-4 cases of patients whom have been brought to the hospital who have been injured through the use of a knife. Normally these boys, they just move in a group. Muciĩ-inĩ kwa Rose Muthoni njemanĩtie nake na mbica ya rũgano rwa mathiko ma mũtigaire Martin Muthomi Thogo, mwanake ũrĩa watharĩkĩirwo tarĩki 21 mweri mũhĩtũku wa Januari na akĩũragwo nĩ batoni ĩno ya ekinaĩ. Aliuliwa akitoka huko kazini, ilikuwa usiku, na sasa tukaripoti police station na hatujapata hata usaidizi yoyote serikali. Ulinzi hapa Nakuru imekuwa chini sana, watusaidie kabisa, kwa maana hata biashara zetu tunafunga mapema juu ya kuogopa. Biashara alikuwa anafanya huko, alikuwa makanika wa magari, akitoka kazini ndivyo aliuliwa. Uhaguku ũyũ wa ũgitĩri ũkoretwo ũkĩhanĩka maitho-inĩ ma maabitha a borithi mita nini kuma harĩa maabitha aya mahegekaga mũgĩko wa barabara hakuhĩ na kĩara kĩa gũte gĩko gĩa Gĩoto dam site. Rĩu mũnene wa mbũtũ ya borithi Naikuru agĩtumũra kanua rĩa mbere igũrũ rĩa wĩkinaĩ ũyũ. We are going to crack on them from now going forward. We are going to dominate this area and ensure that these people do not come back. Usalama kama hakuna mahali, hakuna maendeleo inaweza endelea. Naomba tu wazidi kuendelea na hii kazi, watusaidie, watu support. Kwa sababu biashara mingi zinaharibika. Hata kwa hoteli hapa, ukienda kwa hoteli unapata chakula zinaharibika kwa sababu watu wanaogopa. Wameweka uoga kwa watu. Afunga biashara mapema juu ya kuogopa. Ulinzi ya area hii imekuwa chini sana. Watu wanasumbua wale wengine kwa mabiashara. Kama wewe umeweka kabiashara yako, wanaona wewe uko na kitu, una handle kila saa. Sasa hata tunafunga mapema juu ya kuogopa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩwega mũno Robert wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. President William Ruto nĩonekete kũhorohia ũteti wa njũkanĩrĩro ũrĩa ũrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kiambu makĩria gatagatĩ-inĩ ka ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũgavana. Ũyũ nĩ thutha wa ũteti gũthamaka
nĩ thutha gũthamaka igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 3 kanitha-inĩ wa Jesus Compassion Ministries nĩyo JCM kũrĩa president arekinyĩtie na ta ũrĩa Mwangi wa Maina mwandĩki wa mohoro aratarĩria president nĩ arateanĩria ihoya rĩa gavana wa Kiambu rĩa kwenda maabitha a Kenha makuithio mũrigo wa gũthũkangia indo ciake mwena indo cia endia a mĩkĩra-inĩ mwena wa Gĩthũrai. Kuma rĩrĩa kanitha wa Jesus Compassion Ministries JCM wambĩrĩirio rĩcambicũrĩtwo nĩ njũkanĩro cia kĩũteti mũtugo ũrĩa ũthiĩte na mbere kwehĩrĩria kaunti-inĩ ya Kiambu. Asanteni. Ũteti ũyũ werekeirio kanitha-inĩ kũrĩa arũmĩrĩri monekete kwambanĩra njata ya no ũkugĩrĩria makĩria ya ũrĩa ũngĩ o rĩrĩa mũtongoria ũrĩa maranyita mbaru agwetwo. Mama Simba hapa. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno akĩruta rĩtana rĩa mwanya kũrĩ atongoria a Kiambu. Ningetaka kuita kama mama this house to order. Viongozi wa kaunti hii waheshimiane na kila mtu afanye kazi yake. Mimi ndio mama kaunti, nitafanya kazi ya kaunti. Aikari a Kiambu maririkanĩtio atongoria a ihinda rĩrĩ kuona ũrugarĩ wa kĩũteti nduramahotithania gũkũrana atongoria arĩa maramereria mataiturwa na arĩa macikarĩire kwa ihinda rĩrĩ. Gavana wa Kiambu anaitwa Paul Kemani wa Matangi. Mama kaunti wa Kiambu anaitwa Ann wa Muratha for now. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a onekete gũcindana na gavana Kimani wa Matangi gũtarĩria maũndũ marĩa thirikari ĩkinyanĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu. Rais William Ruto asingekuwa tangatanga, angekuwa rais wa Kenya. Na mimi mama Alice Wamboi Ng'ang'a, mama Simba, nitaenda kila kona ya Kiambu County nikitafuta kiti cha governor. Na sasa your excellency, kazi sisi tunasukuma na hatuna maneno. The only thing we do is work na hatuna siasa mbovu. Kazi yetu ni tunataka maendeleo ionekane. Ũtetio wa gĩconoko nginya nyũmba-inĩ cia ihoero nĩguo ũcũngĩrĩirie President Ruto kũria atongoria a Kiambu kũnyihanyihia ũrugarĩ wa kĩũteti. Na tusichukiane, tusiwe na chuki, tupendane sababu sisi wote ni wa familia moja, sisi ni wana Kiambu. Na usichoke kuja hapa. Siasa hii umeona hapa itaendelea, lakini wote baadaye ni kukaa pamoja, kula pamoja kama watoto wa chumba moja. Sisi ni wafanyikazi wa hawa watu wa Kiambu na wafanyikazi wa taifa letu la Kenya. Si ndio? Na kazi ya Kiambu ikiharibika, sisi ndio wakuulizwa. Oho president onekete gũteanĩria ihoya rĩa gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi rĩa kwenda ahũri a biacara a mĩkĩra-inĩ itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai arĩa maranangĩirwo indo ciao nĩ rũhonge rwa Kenha marĩho hathara. Pale Gĩthũrai, as much as we want the project and we support it and we support you, Your Excellency, on the project, lakini it does not cost anything for those gentlemen to come and sit with us na tunatafuta solution very easy, Your Excellency. Tunaweza kuhesabu hawa watu na tuseme kila mtu shilingi only 20,000 or 10,000 na watu wakae kama wamefurahia. Kama imetokea shida pale Gĩthũrai, tusijaribu kulaumiana, to solve the problem sisi wote. Tusiseme ni fulani, sijui ni fulani, hapana. Sisi wote, mimi nataka niwaulize, kuna mtu ya upinzani kwa sisi wote hapa tuko hapa? Hamwe na ũguo ũteti wa gĩthurano kĩa president ndunaga kwĩyumĩria. Atongoria a Kiambu makĩrĩra president ũnyiti mbaru gĩthurano-inĩ tũrorete. Sisi ile agano ambalo tuliahidiana na wewe 2013 ya kwamba tutashikilia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta miaka 10 na wewe tukushikilie miaka 10. Sisi hatujatoka kwa hilo agano ambalo tulikuahidia. President atigĩte ciringi milioni 8 kanitha-inĩ ũyũ wa JCM akĩranĩra ingĩ 3 o mwaka mĩaka-inĩ ĩrĩ yũkĩte hamwe na sheki ya kĩgĩna gĩa kũgũra mũgũnda wa kanitha ũyũ. Sababu mimi nimewambia baba ametuacha broad base, sasa mimi nisisumbulie. Na nikaambia washirika wangu, niliwaambia sikuambia. Mimi niliwaambia kila mtu ako kwenye yako, lakini mimi baba aliniacha wapi? Hata juzi nilikuwa nimeenda nyumbani kutembea kule Kango. Kwa sababu tuliachwa hapa. Ngiribotera Inooro TV, retwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Wega muno mundu gwitwo Mwangi wa Maina ndo riboti iyo ya kureka twambe tuikirie tugicokeria nego kumenyithia ciigie atongoria ngwataniro ya mung'ethaniro guthie na mbere na kwirota thirikari makiuga ati no ithiete na mbere na kuhuthira mbeu njithi guthoga thayu makanitha-ini icio tugucokeria nacio reke twambe tuikirie mayorerera ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inoro rucini. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Wetikie kanorege guko ni mawega na nokuo tukwendegeria broti iria cie Nairobi haha nginyite ni Kamuru na turakwenderia na 1.1 million cash. Eno ni Winners Gardens phase 4 na no ndagika ithano tu kuma Kagundo Road guko kwena mae thitima macukuru na neighbors. Wira witu muneto igire ni gugwethera migunda iria ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda. Riu twina broti cia kuma 200,000 ciringi 500,000. Migunda itu yothe no ugure no roke gwaka. Na Mr. Jengari migunda eno ri ina title o proti na title o proti na title eni Hore Dimo 0798 555 444. Ungika mahitia waje na mbegu njuru we ni wathira. Yes. Mbegu ici ni hybrid. Na mbegu ici cia hybrid ni ikoragwo cikiritwo kindu gitagwo terminator gene. Riu gene iyo ri enshuaga ati mbegu iyo wona wa mihanda ria mbere ni guciara no ria keri ria gatatu iguthie maciaro mayo manini. Niwega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania na atongoria a ngwataniro ya mung'ethaniro ni mathiete na mbere na kwirota thirikari makiuga ati no ithiete na mbere na kuhuthira mbeu njithi guthoga thayu makanitha-ini oro undu umwe na micemanio ya ateti kuria aria marathoga thayu maraunirwo ritho. Oho makiuga ati ni mekweheria kwiyenda niguo gukanyitanira gutigirira ati ni macagura umwe wao ta mung'ethaniri wa President William Ruto githurano kitwerekeire. Ikua Wamboshi ni mwandiki wa mohoro na ratithia gicara mucie wa Nairobi na agacoka na riboti ino. Marĩ kanitha-inĩ wa PCA Utawara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya irathĩro, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mathing'ĩrĩirie bata wao wa kũnyitanĩra hamwe nĩguo gũkanacagũra mũrirũkia wa bendera ũmwe ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte mwaka wa 2027. Sisi tuko hapa na wale wengine tuketi hapo mbele tukubaliane tutoe mtu mmoja ya kupambana na Ruto. Si ndio mnataka? We want to give you that assurance. Oho makiuga ni makagitira kura ciao gutigirira ni maiyukia utongoria hatari kurekereria kura kuyua ni ang'ethanĩri ao. Nililinda mtihani na haikuibiwa. Utaiba kura zetu. Chukua kura, piga kura, linda kura yako. Vile tutalinda, tutaambiliana huko nje. Ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩ morotete thirikari makiuga nĩ ĩrahũthĩra mbeũ njĩthĩ gũthoga thayũ wa ateti makanitha-inĩ na matũũra mangĩ marĩa marigicĩirie. To see the anger and the resistance and the pain that we saw yesterday. If I was in the security sector today, I would be very worried. Wananchi wamefika mahali, they are determined to face the tear gas, face the bullet, and make a point. So, do the right thing. Marikia icera rĩao kanitha-inĩ, atongoria aya nĩ macerete itũũra-inĩ rĩrĩ na kũrĩa morĩtie mbeũ njĩthĩ
kwiyandikithia ta aikia kura niguo uge wao kaigwika kuhitukira Irebe. Tuko tayari kunyorosha nchi yetu kabisa, kwa sababu hawa ndugu zetu kazi imewashinda, ama namna gani? Na mnajua tuko tayari kufanya hiyo kazi, tuambatane pamoja, tuchukue kura, tupige kura, tuende mbele, tusaidiane ndugu zangu. Muthia makiranira kwaramia hema ya uteti na kunyitanira na mwaho wa Linda Mwananchi niguo kuibaibia kiondo kiao gia kura ciao. Mwisho tumesema Babu Owino tukiwa kwake, mukiona Babu Owino na Sifuna muambie wao ni one term na sisi ni one. Munakubali tufanye pamoja na vijana wetu? Wangapi wanasema tushikane na Babu Owino na Sifuna? Atongoria aya nimeranĩire gũkanarehe mogarũrũku mangĩkaheo kanya. Sisi tunataka tupate nafasi. Tukipata serikali tulegeshe masomo ya bure ya primary school ambaye tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Tunataka tukipata serikali masomo ya day secondary school ikuwe bila malipo. Atongoria aya agwatanira mung'ethaniro mehatite na kuga ni magatigirira ni matiririra na magitira kura ciao gukanatigirira ni meheria President William Ruto giteini ukumakiranira guthi na mbere na gukirira thirikari ni undu wa kwaga kugacirithia ugiteri. Handu-ini ha Inooro TV ndi mucie wa Nairobi, ritwa riakwa ni Ikua Wamboci. Nwega muno Ikua Wamboci ni ndwa riboti iyo yaku, na riboti yaku ni yatiriha mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ria thinacara. Mohoro mangi na njira nguhi ni wona cihanda thaa 5 hindi ya tabarira ya uga waku ino rerorera ni Inooro rucini. Good morning haria hothe uri na muthe ni kwehua ngoniro kana iro fiuke na iburi na uke wiharirie na tukuo tumata ndi kwanyu kuria uri kuhana atia ni uria kuria gukunda kwira na Nairobi kuhana ni kuraura. Mundu gwitwo Jeni Kabui geithi kama na Peri wa Gakai, mundu gwitwo Gideon Maina, mundu gwitwo Douglas Bogwa, Simon Njoroge na Kahuho wa Njoki, Jacob Njoroge, Joseph Maina, Deno wa kuria Karatina, Thenya wa Kamune na Joel Kamau arajira ni Kamau kinyozi kuma gwa Kahiga Subukia na gethire kari othe amunada na ku munada wanyonera family ya Norman matogorite ni Wanjiru wa Norman kana Mary Norman wasalimie sana Faith Weri mugeithika muno and George sigeithika muno na rego gethire mamu wanyu niwe Wini Gitau ama mama Kirago ekore mona ya Kikuyu mundu gwitwo mwenera riciko geithika muno na Kahuho wa Njoki ndumwe na Koge wa Nyakahura geithika muno. Haya mundu ogwitwo and George cio na ndakuona na ya mwisho haha YouTube ni ya mundu ogwitwo Silvano Esuchi. Ni ndona uri raiga Silvano Esuchi na oha ndona andikite to ndikumithomete wega ni ya mundu ogwitwo Samuel Kamau na arajira timu yake ya Arsenal ni iramukenirie muthenya wa ira. Mundu ogwitwo Soso Nyakairo, good morning na happy birthday ndio wakinya miaka igana Soso Nyakairo. Mundu ogwitwo Reverend Githaiga geithika muno no kaiga tugoce mwathani no kaiga tukoge no atugeithia ni na Kamau no kageithirio wife etagwo Grace ari kuria Kahawa Ridge kuria mwena wa Nyeri. Mundu ogwitwo Wanyeki waratiri geithika muno wi kuria mukuru etambaya uraiga ni tugie kiroko giki kiega kia mwambiririo tugie na mahinda mega. Dr. Kamau wala neti geithika muno geithika na ningukuritie atiriri Kamau bureno ni yakuhandirwo we niwe mutaramu ninyu ataramu orimi. Mundu ogwitwo Githambuthe Mango Farmer ona ni ndakuona mundu ucio ngi itekwenda kuriganirwo nake ni mundu ranjira atiriri ona Mheshimiwa Munyoro okari umwire nitukenete nigo tutindikira barabara ya Ikumbi Karinga na kwambiriria gwikirwo rami na atariria waki wa modern market ya Kamukabi ukinyete ha tondu niwe wa rugoririe ni mwangi wa Soso kuma kundu gitagwo Kamukabi. Kamawira ndiratindire kundu gwitagwo riri Mioro mundu gwitwo Jerry Mucebe ni arite gucokia ngatho kanitha-ini uria wamurerire witagwo wa ACK Mioro na turagicemania na atongoria ingi muno. Wa mbere muthuri witagwo Gitau Andro Muthee Gitau andogima mu AMG arajirie kugeithia muno ndageitheka ucio ngi ni Kamau wa Ndutu Kamau wa Ndutu ri arajirie wacoka uthio geithirie Ngarana nderirwo Ngarana
then garana ne hagaitheka andå acio kanitha ũcio wa ICK Mioro rĩ nĩ marĩ matũra maheanĩte tarũ ndika gwitũ tũmĩtaga mĩaki rĩu ko ndika ũrĩa ĩtagwo either cell whatever you call it no nĩ ICK ndirikani mwĩtaga atia matũra macio rĩu matũra macio rĩ nĩ ndĩraheirwo itũra rĩtagwo Sayuni nderwo wathiĩ wĩre Kamau rĩ kana nĩ ekwenda itũra nĩ kũrĩ Jerusalem nĩ kũrĩ Galili nĩ kũrĩ matũra matiganĩte ũnjĩre itũra rĩrĩa ũkwenda atĩ hĩndĩ ũgathiĩ kũu ndũkanage handũ ũngĩtonya rĩu ndĩrĩrio mũtungatĩri wao na nĩ rural dean wa kũu Mioro nĩ ũrathirie wĩre Kamau acagũre itũra rĩmwe onake tũmũikie ho ndĩraheirwo Sayuni na ndirenda gũthiĩ Sayuni niĩ ndĩrenda gũtũranga ngĩarigwo ũrĩa ũroire Sayuni nĩo maranjikĩirie ndikwamba gucagura thaa ici nginya nyambe menye nĩ rĩa gwĩka atĩ itũra nĩ rĩa ũngai nĩ rĩa maũndũ ma ũkristiano nĩ ta mwaki nĩ ta cell nĩ ta ũrĩa nyumu kona district kwanyu PCA rĩu njagũre ĩmwe tu wajira hena Galili na ngona Galili niĩ Sir James no raheirwo Galili na ndiamũrie ko nĩ kwega nĩ kũrĩ kana nĩ kũrĩ kana ya Galili tajira mau mangĩ hena Jerusalem hena Galili hena Jericho nikuririkana mothe nĩ matandatũ mane mana Zayuni Galili Jerusalem Jericho hena mangĩ merĩ wona waririkana mau mangĩ merĩ tondũ rĩa gũkorwo ho rĩrĩa ngũcagũra rĩ nĩ ũkũnjĩra sawa good ndaigua nĩ birthday ya Cucu Nyakairo tukĩmwĩra happy birthday Cucu wa Nyakairo na ndaigua mũrie na mĩaka igana ĩko guo no na mĩaka yaku ithendo yaku nĩ igana ongerera 10 yaku ongerera 10 iyo niyo miaka yake hau nĩ ũgwĩtĩkĩra ũrĩa ugaga atĩ o mwaka gĩkĩngĩ hatirĩ na thĩna Njoroge o mwaka rĩ gĩkĩngĩ hatirĩ na thĩna hatirĩ thĩna ũngĩmenya kũrĩa ndarĩ Saturday rĩ ona ũngĩanjĩra 2 kuo maũndũ maku nĩ mega biũ kabisa na bũrũri ũyũ nĩ mwega na nĩ mũthaka mwende bũrũri ũyũ biũ bũrũri mwega mũno ũyũ binda nĩ gĩcokĩa harĩ kĩunit ya njĩra ciĩtagwo cell groups tũrĩ tukona mĩaki okay good rĩu tũikĩrie tũgĩcokereria tũmuramure magathĩti nĩguo amure ndeto ĩrĩ ha ndeto ĩ hau ndeto ĩ hau na no hau ndũtuĩkaga ndeto ĩrĩ hau one Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860 *286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkaga na nderio ngũithia mũno nĩ Ndung'u wa Gacane Ndung'u wa Gacane nĩ mwandĩki wa ngathĩti ya The Standard yaragĩria ngũithia mũno Ndung'u wa Gacane ndageithĩka aragĩria nĩ endete magathĩti ĩrĩa tũramuramura aragĩria ngũgeithie tũrarĩ nake handũ ona Mbuno aragĩria ngũgeithie mũndũ gwĩtwo Mũraga wa Jimradi mũndũ gwĩtwo Kamau wa Karugo
acio nä andå gå menya må ndå gwä two Bernard wa Ng'ombe, må ndå gwä two Shadrack Munderu, må ndå gwä two ndagĩtarĩ Kamau wa Irũrĩ wa kuma Kangema, anjĩria ngũgeithie, må ndå gwä two Ivan Kamau, anjĩria ngũgeithie, må ndå gwä two Kang'ethe wa Kamau, aranjĩria ngũgeithie. Ucio ndamũmenya nĩ ndĩrona tarĩ ũ. Nĩ wamuona, na angĩ aingĩ manjĩria ngũgeithie tũrarĩ handũ harĩa rĩrĩ Spamoro na hau thutha. Na ndĩgũkĩragwo na hau gwa Kamau. Gwa Kamau nĩ ndecirĩria gwa Kamau hau na kamũgũnda hau. Rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ Kamau, mũtari wa mathabu mũthũrimi wa mathabu ma thirikari rĩ kana budget rĩ, Auditor General araiga atĩrĩrĩ, eka ũthuthuria wake rĩ nĩarona thogora wa waki wa kĩharo gĩkĩ kĩa Talanta Stadium rĩ nĩ wa cenjirio na gũtiatarĩirio nĩkĩ. Wa mbere kĩharo nĩ tũrakĩona kana tũtirakĩona. Kĩharo kĩho ũngĩhĩtũkĩra Ngong Road nĩ kĩwanja kĩnene mũno, nĩ kĩũndũ kĩnene mũno kĩroneka hau, koguo kĩharo nĩ gĩake gĩtigĩtie hanyeni na marigũ kĩrĩke. No kĩwanja gĩkĩ Njoroge rĩ gĩabangĩirwo ciringi bilioni 35 na nĩ gũkũra kũrĩa ciarĩ ciume. No mũthũrimi arathire arakora kĩrĩte ciringi bilioni 45 na milioni 800. Akoria atĩrĩrĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari etagwo Nancy Gathũngũ, bilioni 11 rĩ na milioni 800 rĩ ciauma kũ, ciĩko ciathiĩ kũ? Na noigua kĩrĩa kĩratuĩka rĩ atĩ ciongereirwo hatarĩ na gũtarĩrio nĩkĩ, hatarĩ na rĩrĩ explanation, tondũ etia maratathi ma gĩtũmi rĩ ndananeo ona rĩarĩ thiti. Aracoka arori kĩũria kĩngĩ arakaiga atĩrĩrĩ kwaregire kũrehwo gwĩkũrĩa gwĩkagwo tenda, andũ maikie tenda maige nĩ gwaka na mbeca ici nĩ gwaka na mbeca ici, gwĩtuĩka nĩ ta kuorotirwo mũndũ ũmwe. One njiguaga nĩ gũthagwo kwaregire gũthĩrwo kĩwanja nĩkĩ nĩgetha Njoroge arehe kambuni yake Kamau agĩgire gwaka na 20 Waraneti gwaka na 18 tũrore Karanja wamĩkĩigua gwaka na 7 tondũ ekũhanda nyeki kuma Kandara. Nĩgetha rĩrĩ tuone nũ tũkũhe wĩra ũrĩkũ, rĩu kuorotirwo mũndũ gũkĩrwo aka gũgĩcoka gũgĩkĩrwo matho maritũ atĩ mũngĩtia mũmũtunye kana mũrege gwĩka ũrĩa arauga. Fine ĩrĩa mũkũringwo nĩ nditũ nĩ nene. Magĩcoka magĩka wĩra ũcio wothe, mũnene wa watho Justin Muturi atorĩtio tondũ kandarathi yothe kana mwaka wothe ũrakĩra ciringi bilioni 5 no nginya mũnene wa watho thĩinĩ wa bũrũri aheane mataro make. Muturi ndoririo tondũ ũmenye signed contract ikoragwo njũru mũno, nona handũ mũiguanĩire signed, no menya tieno ya taru kama hĩndĩ wĩkĩte procurement rĩ gũkorwo gwĩkũhũtha hũthũ, no ino ya gũcaina nĩ nditũ. Ndoigua it imposes stiff penalties for late payments to contractor. Gũcererwo kũrĩha kwa ndarathi ũrĩa ũraka nĩ mbeca ingĩ ciongererekaga igũrũ, na nĩho mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro aririe mũthenya ũmwe akiuga atĩrĩrĩ na ndio na mheshimiwa ũgĩũka rũcinĩ rũmwe tũgĩcira Ndĩndĩ Samson Ndĩndĩ Nyoro augire gĩkĩ kĩwanja gĩgĩũka kũrĩka Njoroge rĩ gĩkarĩa bilioni 100 gĩkĩ gĩkĩrĩka gĩkarĩa 100 nĩ mũndũ no acerithĩria kũrĩha na wenye wacerithia kũrĩha rĩ fine na penalty iria ciho nĩ nyingĩ mũno nĩ hadara yũgĩcerithĩria kũrĩha mwarĩtie no ũrĩa cerithĩria nĩgetha ngĩkũrĩha kwanjiki agĩkĩku kanjokeria kanyamũ Ndĩndĩ arauga gĩkĩ gĩkĩrĩka rĩ nĩ gĩkarĩa 100. Haya ũndũ ũcio ũngĩ ndona hana atĩ kĩharo gĩkĩ nĩ gĩa gũkua andũ 60,000 na nĩ gĩakirwo no nĩ kĩarũgire mawatho mamwe ma thũgũrĩ tohoro ũcio tauga wĩgiĩ kũheanwo gwa tenda ĩno na atĩ mataro ma mũnene wa watho matiahũthĩkire ona handoririo. Mbeca icio Njoroge cingĩka atĩa 10.8 billion he maũndũ cikorwo ti nora rĩ nĩ atĩ cingĩka kũratuĩka atĩrĩrĩ no ciake kĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ kĩharo gĩkĩ kĩa ciringi 10 billion rĩ na nĩcio ciongereirwo rĩ kũratuĩka atĩ harĩ no ciake kilomita 9.5 cia barabara ĩrakwo ya kuma Nairobi gũthiĩ Rironi Mau Summit tũkĩtara atĩ 1.1 billion no ciake o kilomita mbeca cingĩ no cigane gũfinance andũ milioni 4,800 gũthoma gĩthomo gĩa primary kana andũ 487 secondary matekũrĩha ona kĩmwaka mũgima gũkĩrĩhio na ũrĩa thirikari mbeca iria ĩtũmaga cia kũrĩha kũrĩa kĩrĩa ta imagine ciana 487 no cithome mwaka mũgima for free kana mbeca cia capitation. Aya nĩ tũthi page 5 tondũ aicia mĩgũnda Kenya nĩ ingĩ mũno. O mũthũrimi ũyũ wa mathabu ũgwĩtwo Nancy Gathũngũ ũrĩa hĩndĩ ĩmwe ngathĩti yaugĩte
mari no ri onge controller wa budget Metro Dynamic kana magnificent duo arauga migunda ya makiria maciringi bilioni 20 ya ma university ni meiye goko Kenya ni makatero university inyanya cia muingi itire na title deed na document iga transfer yo kana ikoyo na ikahithwo ni makatero reke ngwire Egerton University kuria Njoro ni miwe mugunda wa ikangirigire wao ni muoe no we ni aria mehinya gukira ari angi ikangirigire Njoroge ni ndungona mwico wacio rugamite gatagati ikangirigire Njoroge wa Githinji ungirugama gatagati ndungiona mico yothe na Ona ni guthiruka ni ukuigua thi. Ona guthiruka ndungithiruka wothe. Ngirigire Njuria ni mugunda munene. Na ndakwira atiri Kamau ati mundira woete mugunda ucio wa ngirigire wa Egerton ri. It is a mysterious farmer. Yes. Ni mundu miutaramenyeka. No ni mundu influential. No bagakora ni mundu wikana kugwetwo atarenda kugwetwo. Mundu influential Njoroge ti kau. Mo influential ti uyu ni mundu utahutekaga woete ngirigire cia mugunda wa University ya Egerton. Na munene wa university oreto Professor Isaac Kibwage ni aroria abunge mutito teithie university cokerio mugunda tondu amubunge no we ongihota na kuratika kogo ni mundu munene ukira abunge ni rakira kia makiari title deed ya mugunda ucio ri ni urite the university cannot trace the title deeds which are reportedly in the hands of unknown individuals and cartels mugunda ucio we moko-ini ma githugu kana ithugu na mundu kiumbe Netothi haha Kenyatta University. Kenyatta University ni mahiuketio hectare 2.5. Kireka idano guo. Mugunda wa ciringi milioni 124. Ucio ni muthiu. Title deed ndingioneka. Ya KU. Eka ciana. Eka idano eka idano. Title ndironeka. Na kuratuika gwakinyirwo ri. Moko-ini ma unknown individuals and cartels. Netothi Muranga ndakuona ni Johera University no yawe Muranga University of Technology matunyeto buroti 18 cia milioni 54 na ni mundu agathia agetemera na gwacoka gwakwo mikawa duka na nyumba cia guikara na tena ri university no ya mugunda eka 82 riu matigeirwo karurimi Turukana University College tabecoka thutha hanini tacoka hau Muranga toro Muranga gwakitwo ki gwakitwo mugunda ucio wa university gwakitwo ki hostels nyumba cia rutwo gwakwo matuka na gugakwo nyumba cia guikarwo ni raia tondu kama ndungiaka utari na approval ya county ri no ndungiaka utari na approval hanga no tumenye no ucio warehire title deed nigetha heo ndungimenya no Njoroge akihithete maratathi na no igwa bunge nayo ngiteithia koguo handu raigwa bunge yuketeithia ri ni kuga ti mundu akawa mundu na influence Turukana University College matunyetwo mugunda wa milioni 80 na avu guthukia muno ri matire maratathi university yo the university lacks a title deed ndugikiwa muda no wakwetete na title no the university ku yakito netothie Laikipia University ikonya hururu town mugunda munene reke ngwire matire na document cia mugunda wao wa ciringi milioni 547 tothie kuonge oigue hene gereto South Eastern Kenya University Seku itagwo Seku ni Seku Seku mahiuketio mugunda wa ciringi bilioni 2 no uyu raia migunda Kenya ya ma university JKU at Kiambu Juja woi JKU atina gwathi atia mugunda wa ciringi bilioni 16 na milioni 600 wathire ni twiro yathire ari migunda eno ni gatagate ka mwaka uriku no uriku Auditor General no utwire migunda eno ya ma university yo yuri tigo guo ruo igwenge University ya Nairobi nayo ri ikomborithietie mugunda wao na ndingiuga It shows that the University of Nairobi leased land without approvals from the University Council, Ministry of Education or National Treasury, which is a violation of public finances rules. Akire gukiruka matho ma uigithia tondu riri indo cia muingi kairoragwo no uroraga indo cia muingi by the way Njoroge oi no uroraga indo cia muingi title deed ya indo cia muingi koragwo ko ifati gukorwo ko Chege corona National Land Commission geshiria treasury Treasury niwe kiria custodian dio custodian tukumwita atia na giko niwe ufati gukorwo na indo icio ruti arwati university ngeetwa Jaramogi
ino huthagira mitambo ya tene mikoro udogituma iyo indo muno no na Pwani University ni ndamiona yo kore Kilifi kamugunda kao kenyitereire mareru ni guthie karathie no uyu raia migunda ya mathukuru ndirigwa kwena riri kwena systemic weaknesses in asset governance owo wori atiriri taito yagirio kuigwo ku taito ya mugunda yagirio kuigwo ku kaundu wothe kana ikona mugunda wa university kana wa thukuru kana kindu kia muingire gake gikoro na approval kuma kwa ministry land commission na treasury ejoroga ni we farafara ni taito deed ayai ni we super highway ni taito na no farafara ni irite mugunda munene muno ndiwenda farafara ya kuma Mombasa nginya Nairobi ire irite makiria eka ngiri 20 ne mugunda farafara ni irite taito to genyithani ugo ni kasahana 20 farafara ni irite taito deed neke nigetha munda kana oige ati ni kwao kana ni gwake yes tariu gugekire muge the road ni kwa guka wanyu ni kwa Gomi na no menya the road ni hakuhe kia gya 50 by 100 nekirui muico na muico ri uri andi mionaga ri hende ndageretie gukira haria homuradi ni kaganai ni haraihu muno ni ka na kindu ndaiga gukira ni gukira ni ugwa kireka na kindu muico na muico kata faranjarie muno hakuo na eka igire we riu tatara kuma uguo tuthie nginya Keno na ri kilomita 84 tuthike eka igire nginya Keno icio ni eka magana ni eka ngiri etie mugunda munene muno makiri migunda ni ri taito riu ri indo cia muingi ri nu cio racirora iroragwo nu indo cianyu inyue a Kenya tuthie page 3 tuone soka thutha it's okay page 3 okay the president wa kana wa bururi akiri oguo akiuga ndekuhitukia majaji mari maigoti ria gucokia cira riko ni ngoririkana na akiuga atiriri kire gya tumarege kumahitukia na kumahe wira ri kumacarira maro makwa andikwo wira ri aigire ati ena report ya ugaceru igie andu acio timatiagire gukorwo mewira kana makiruta wira ucio one ile matiagicio kire makihe wira ni Ruto the president aigira uyu witagwo wikuo president Ruto kumbe ni mathite igoti na magathitanga thirikari riu ni undu wa mahitia mau ma president ri wa kana ri tukumariha ciringi milioni 100 ria 75 tondu ni twagereria moritu maingi muno magitangiko kia ngoro na meciria na tukiagarara ihoto ciao ta andu kama udona thirikari ri yeka mahitia ri no ithu turirihaga wahura thirikari ya kunyitana mahitia utahatare mahitia weterere tu uthio thitange uracoka kaheo bia stahana thirikari Uganda ndingiriha ona ya Tanzania ndiweza no ona ya Burundi ni thirikari ona Rwanda ndiweza no mari ni inyue jurisdiction ya ithu tukoro na democracy iguru muno na rimwe ni ujiraga too much democracy is a mess tuthi page 6 professor Kindiki na timu yake ni moimira makuwete matharaita mothe makiuga gite kia deputy president ni kiao na inyu andu a ODM mweherere na mutigane na gite kia DP acio ni aruna a deputy president professor Kindiki ara marera ni kuraira karugwetwa atiriri ati thutha wa thirikari kunyitanira na ODM guthondeka broad based government ri gite kia DP kia gukorwo nikio part of negotiation riu marauga atiriri gite kia deputy president Njoroge andika hau ri ni kia Mount Kenya region na kina mundu witagwo professor Kithure Kindiki no rio raria ndeto icio etagwo waziri Joyfrey Ruku aramera tiga ikumereria giti kumereria matagete giki ti kianyu ODM muthimu gethe ingi na kou na Friday no ni maracemania Njoroge mucemanio wa keri andu a kirima na ni ngathie mucemanio ucio Friday no kuna mucemanio hwaini mucemanio munene muno follow up ya mucemanio wa kimia githiru mucemanio wake wa gucira kugitira gite kia deputy president tondu ni kirendo ni andu a ODM andu a ODM marero thirikari ni nene ethai kaundu kangi kou giki ni kioirwo na ni gigithie nginya 2032 niguo marerirwo thirikari ya bangirwo eno nginya 2032 riu wona twaruga na 2032 ngai atukinyie ri riu hendo ni no mwekeu tondu kindi kiagathie kiu kiiga iguru 2032 Professor Kindiki ndagagituika president riu DP twagethwo riu kungi na ke Professor Kindiki na kiarera andu atiriri nie ona diresi horo wa gitikio kia deputy dress iria gutungatira andu develop tagwe he said Professor Kindiki since Kindiki took over the seat, the government has been stable and there is development in all corners of the country. Kumari the deputy president oire gite giki uyu gwetwo Kindiki ati nikugirite na stability kana gwakorwo gutire na kiagago bururi-ini na gukahota maendeleo
gutindikwo no ODM ne marero atere ndwe kinde kirangitetera Njoroge ni areteteire hanini mundu ni guteterwa atetaga steered clear araira ndikwenda kwariria maundu ma gitikiu ni reke njaririe maendeleo tigo ndirakiuga we ndangitetera riu ni andu ake mari ona kinyagia tangikienja yone riu ara marerirwo atere stop annoying the mountain kurakaria kirimo stop annoying us tia ko atete mwa matunya gitikia deputy ha to the page 7 mundu wa minister wa githomo gwitwa Zekeri Machogure he ari gutitimurwa na ni eherie thirikari ni ndio na maracera na mundu gwitwa Matiang'i ni muruna wa hakuhi muno wa Matiang'i nge ciumaga na mucie muthuri uyu ari gutitimurwo athiete kwao kuria mwena wa Githii ari kurutururwo kanitha kanitha na kuria kwa ri kwina kurashindanwo kwina ni kwina kitagwatia kwina riri itagondo kwina siasa cigoro muno na guthie kana tondu ndirona atiriri ona kihuragwo ri kana kirumagio ri kura tondu rari kanitha ni kanitha arari to kuratika kurokire gikundi kia nyanake irakuite mahiga na matharaita na maroka maraigiceria kanitha siasa eno ya rita riri ngiaga kurorwo ri yahota gukathukia maundu ti njega ti siasa njega ndio interest ici ni cia kinyingio tondu siasa eno ni ragia fujo na tene bururi tutikona fujo cindi kura ciroimire tondu atongoria handu hothe marathi kuhurwo ri kaundu gaka gatirona ni mbica njega tondu taru mundu toyo githe ndari arumiriria ke muno githe ndari andu wao arori oki mundu ndoke endie 1 term yake kana endie 2 term yake kana endie 3 term yake okire kwenda kwendia uke wendie we wendia ri ucoke umecio nginake akerehe ngeci yake we twangikwa twacemania thoko na we wina macungwa ri na nie maembe ri ndotige kuhura maembe makwa na nie ndigane na macungwa maku kana marigo maku taru noigua kwina tareke toro tongoria wa Nyamira na Githii kwina tongoria mekuo aingi taru kwina mutongoria ta Silva na Sosoro one minority one minority whip niguo ni chief whip ni national chief whip ya bururi haya araiga atiriri has announced that he will hold parallel meetings across region under the banner of UDA grassroots noigua Osoro gwika siasa cia gwekira hinya kiama kia UDA kuria kwa mwena wa Githii haya na wandu wa Jubilee ri marugana no megwika micemanio kuo riu nona ruko ni gwatitimurano kwina Jubilee na kwina UDA mwena wa Githii by the way ungirora ri he kanyamu ndathikagiriri hwa itana komai na ndika niguo kana tiguo nono munjire kuroneka githurano gikina tuonete headline ya gatheti ya The Standard tare Uhuru na Ruto ne Jubilee ta marashindana Jubilee na UDA ni gakoro na kiria niguo gatheti irauga niguo kuratuika riu ri no menye bado kuri na DCP strong ungirora hau Matiang'i nake Fred Matiang'i ri ni eguthie kwao Githii thiko ithatu gucokaniriria haya tabero maundu meri mahandikite mundu gwitwo Matiang'i agithikwa kiria agithikwa Githii ri kana mwena wa Githii ri ithitio Gusii ni Githii naguo Kesi na Nyamira kuratuika atiriri wa mbere Matiang'i ni ambire ake install ta muhuraniri giturwa wake makia Jubilee itiguo wakahurana giturwa kia president na Kalonzo omena ake ri akituika agirwo ni atuika party leader wa ngwataniro ya Azimio one riu ri Fred Matiang'i ni aritwo na tire motimeri ni aritwo ni mutongoria wake makia DCP Rigathi wa Gachagua no horo ucio ugakindirwo muno ni DCP Council of Eminent Persons Chairperson Maina wa Kamanda riria okite gukunio kuririkana Matiang'i akerwo abe ucoke na mucie tondu ngemi ciumaga na mucie wabe uco uibange kwanyu wabe ucokaniririe kwanyu ugicoka guthie nja taru kwa Matiang'i kuringana na Zack Kinuthia uria niwe Deputy Secretary General wake makia Jubilee Zack ni umwe ni murata wa Nderitu Waihura muno principles all the amung'ethaniro ri meukorwo Githii thiko ithatu magietha kura niwe Githii na Nyamira gwe kura cigana 900 riu kuratuika matura maria meguthie ri ni kundu kumwe gwitagwo Ekerenyo ni kuri Nyamira town ni kuri Marani ni kuri gwitagwo Nyanturago ni kuri Nyakoe ni kuri Suneka aya kuna maretwa marathita magwito ni kuri Nyamarambi ni kuri Ogembo Nyamache na Kenyenya no Matiang'i ni arataruha ni mundu umwe aramwira atiriri political scientist uretwo Festus Wangwe arera Matiang'i tatuori wene wa Matiang'i ndukehoke Uhuru tu akwambatia kirima ni aremirwo kwambatia baba niguo arerwo Matiang'i ndugeterere Uhuru akwambatia gike kirima
Uhuru ageriri kwambatia baba gukirema na ndona acoka ataro nĩ Rigathi wa Gachagua atiriri nigetha uhote ku launch pad yaku ya guthie national ri murejagia haria muci. Yes, riu hena kindu kimwe thina wi haha Njoroge wa Matiang'i na Uhuru na ni ndathomora gatheti andikitwo ndikarumwo ni mundu mundu retwo John Okumu arauga atiriri political commentator Dr. Matiang'i and Mr. Kenyatta face a trust deficit in Mount Kenya. No mwage kwihokwo Matiang'i ati muoka mwena Uhuru no mwage kwihokwo Mount Kenya ucio ni mundu gwitwo Okumu raiga uguo. In Mount Kenya, as most leaders elected on the Jubilee ticket support President William Ruto's re-election, while aspirants eyeing seats in 2027 are leaning towards DCP. Tondu kurati katiri andu gia Jubilee andu a Jubilee kurati katiri andu gia Jubilee maroneka ta marenda Ruto one acoke rugo ukerwa atiriri kuria maimite Mount Kenya ri kana ku Mount Kenya ri andu othe marenda ite nao maronania atiriri nigetha wone giti no uthire na DCP. Muthuri gwitwo Wachira wa Kiago Kikuyu Council of Elders chairman arauga Mount Kenya irenda Uhuru wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua maria na mugambo omwe maria na mugambo omwe kiu ni kiuria tukwetera magiaria na mugambo omwe atia hindi ire mundu na kiama giake. Yeah, oyo na Jubilee oyo na DCP tiari hau hatikire na kiria kana eguo mugambo omwe ni tukoro kiama kimwe. Ha tuthie page 8 one party page 8 president yarari kuria kanitha wa JCM kuria Ruiru ni ndiramuonire na mbica no ari haha mahuritwo na Kimani wa Icung'wa na ngona mubunge wa ule kule mwisho no utana governor hena president Kimani wa Matangi governor yes. Then hena mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa na King'ara na Simon King'ara hari uguo tondu niwe host yes. Riu ri meku kanitha-ini ucio ri siasa ni irakianjiri kwario tono ngina siasa ikiarie siasa ikigira orirwo riu siasa iria ikoretwo igitawara Kiambu ni cia kuhurana gitiro kia ugavana wa Kiambu na ni nderorea news na ndona mundu gwitwo Anne Wanjiku wa Muratha araigire gavana wa Kiambu no ni ndagitari Paul Kimani wa Matangi njokere gavana wa Kiambu ni Dr. Paul Kimani wa Matangi njokere ria gatatu riu nake ri na herugano rwega muno rura favor Kimani wa Matangi rwegathi tukuru twakinya ho tukuru kora no ruha turari ura kurari kuria kuratuika atiriri Njoroge president iramerithia atiriri rutirai andu wira na nindi ta mutongoria wa kama kauri ndikureka muhurane na ningwenda muthikiririe inyu atongoria Kiambu kuma MCA tuthie governor MP senator no umanire onake ta president turi arutia wira twandikitwo kurutira andu a Kiambu na andu a Kenya wira twaga kuruta wira ri ithio na ithio tukorio no wa Matangi ni arangenirie Njoroge na ndingehitha tondu wa Matangi ni araririe uhoro wa andu kumomorero ha Githurai arauga atiriri munene ona andu makimomoragirwo ri ya ni kumomorwo na njira gufuata oda omundu tutia andu aya na hiya tucio mara momoreirwo ri amwe marihwo no menya wa Matangi ari ona ruo rwa kumomorero haria Nyayo Stadium koguo ni oi kumomoranirio ni kuga atia. You are right. Na ndona president ya gutiga mbeca nyingi kanitha uyu ni kanitha no wa mundu witagwo Bishop Benson Gathungu Kamau na andu mamwita Mutheki Ngei etagwo Kamau etagwo Benson Kamau ni ri Bishop Ben ri tonore rado Bishop Ben ri kuratika ni rahiro ciringi milioni 9 iri kuganio miaka 3 kana maita matatu ni na coke heo milioni 5 cia kurikia cia Nyota program kanitha onao ni uri program ihana ta ya Nyota na coke heo kwina mbeca nyingi muno aratigirwo icio ni milioni 14 hau kandori andu opposition mung'ethanio maraigire atiriri ati ni makagitira kura ciao tondu ati ni marekwa no kiywo hau kando riu matongoretio ni Fred Matiang'i maraugire kwanja matikwenda smartmatic uyu urerwo smartmatic uyu kundu anekithie thurano atiga ngahiha koguo smartmatic uyu ambia thie piu Matiang'i arauga ni agiteirie kigeranio ni kiirwo ati agiteirie kigeranio gitiairwo koguo ni akagitira githurano gitikaiywo ginya makageria ginya Kalonzo no gwa raiga tutika allow smartmatic ihuthike githurano-ini giki na gitarito kugitirira ati kura yothe yatarwo ni yakinyanirio ria kwenda ni yakinyira mwene atongoria mung'ethaniro mararagiria ku mararagia me kanitha-ini kuria marari kuria Embakasi na ndona ta kwina mung'ethaniro ungi niguo ndarigwo tondu aya marari Rigathi Gachagua Kalonzo Musyoka Fred Matiang'i Martha Karua
Eugene Wamalwa iyo ni opposition ndirona ta henegi kwene ge yariri ya mudogo to Sifuna na mudogo to Babu Owino na James Orengo nerari mwana wa ruguru rwa bururi na hari onege henege ya Auburu Oginga Junet Mohamed Oburu Oginga na Gladys Wanga na Gladys Wanga na hari onege ya unige yaku Tuthie page 17 tutana homoka nigetha turikie na gatheti page 17 SACCOs uria cigocenjio Njoroge page 17 nuri SACCO oh good hena kamiti irathondekirwo na nirendekithia mogaruruku maria megwikwo thiini wa SACCOs SACCOs nigetha muheo marua gukorwo na SACCO no nginya mukorwo na andu 1,000 guthie na iguru tene wathoraigaga mugiko mu 10 no muthondeke SACCO kama no inoro rucine no muthondeke kuringana tutiko tukinyita 10 nitongirathondekire SACCO tongere na rucine SACCO riu no nginya muko muri andu 1,000 nigetha mwanjie SACCO umwe wa maundu maria marendekithio kwoguo ri ni gukora SACCO iria cina andu anini ikinyitana munyitane niki tondu SACCO yanyiha andu ri uici no uingehe SACCO ina andu ingi ndiyekaga ni gukora SACCO iria cina andu anini ikinyitana munyitane niki tondu SACCO yanyiha andu ri uici no uingehe SACCO ina andu ingi ndiyekaga ta guti undu ngikigota na minutes no niguo tari mundu mwangekire ogwa thondeke ga SACCO gake kandu 10 angegituka nige fraudster kana magure othe aiye na thina cio ikanetuike yake aya twacoka twero haha SACCOs ni kuongera kindu kiretwo riri capital requirement ni taru deposit iria ciaga deposit cia ndiko ya mbeca cia nduri yagire gukorwo na minimum deposit ya 10 million kogo SACCOs he maundu meguka mekurehe ugaruruku nigetha kugachiria biashara iyo tondu andu ingi maigaga mbeca SACCO nigetha ugakomba kana nigetha ugakatukaria gaciaritaya kana ukambiriria kaundu matuko maroka githe tiguo page 14 ndiraga andu mukaigira thini wa SACCO na muga participate maundu ni ma SACCO iko cienjaga page 14 turakora muthuri ogwetwo Ahadi Trust CEO Ahadi Kenya Trust etagwo Stanley Kamau niwe ndagitari Kamau kana Kamau wa Ndutu ngarana ni ndamuona haha mena muini we ngumo wetagwo Regina wa Aganiwe haya uyu niwe Regina we ni we na nguo njiro kace njithia ati Regina to arakeina mena sa matiko na sa na mpendo ni akire wendike moyo wega piu haya ni uhoro munene Regina Aganiwe gaithika muno we gatheti-ini marari kuria Muranga gutwara ki kwari iyo mathite gutigirira atiriri andu makiria maigana rimwe ni maingira mubango wa thirikari wa SHA kari kurari acha ino ni Saturday ni ndirariri ari igongona ria gucokia ngatho ndu marari haria Kiru ACK Parish mathioya ni ndirari kundu gwitagwo mioro neno gatheti ndaiga kwari Saturday ni ndirari horohia na maragitwira tuingire thini wa SHA makauga SHA ni raruta wira na andu aria magunikite nayo ni maraheana ucio ni mundu gwitwo ndagitari Kamau Ndege mamuta Dr. Kamau wa Ahadi Kenya Trust mena muini wa gospel Regina wa Aganiwe Regina ebichatha kamuno weyo Regina wa Aga niwe mukigera thini wa SHA turikireirie heno nduge hiyo kuonete hatiri nduge ona tungererete koguo gutie kindu kironeka kuri ona tufati ko tu break tukinywa jahiko niguo turikirie hau niguo gatheti onetwa mwimura muno megukena muno aria mamiandikaga ni themo na ndagika 3 cia rucini tugicokereria na gatheti ya The Standard iria ikirite headline ya Ndweri Babu Owino na mundu gwitwo Sifuna Edwin na kameta the dynamic duo na no tukumenya kira kiratuma Kiambu eitererwo bia ne World Bank na account ile geitira heyo bas Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak.
Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Jitagwo Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Murang'a ona matu. Kwa uhoro makeria hura thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Uduri ukumakagio na uthamaki nowe urauhuthira uru. Besha gituro hamwe na ritwa na muyungururi uyu ndungihota gwitwira matua muturire-ini we kiguoya. Wira tutiosa kwa kaja tia kugo guo tutikordaira wega begu tambo tia kugo guo tondo no wega gina deposit ya mbeca icio ni ndarutia muko yangikoni mani arite insurance then yirake ni benefit na ndui bia kire muci wanyu cigoka ko taranyita tathie to ithindo na ginya thimu haha ahuruka gutire ndo ndireciria brother akwa ndangiruta mutumia kwanyu na wete uke undute guku na kaihena thina Leo kama uhatiri undu ungi ni kuingira ngatheti ni ya The Standard iria ngatheti ya The Standard iratwira atiriri kwina athuri eri twakora haha kana arumeri oria mundu kwenda kumeta kana two leaders watwika they are the dynamic duo. Kube bũrũri wa Kenya ri wina nyota ya riri kunyotera riri utongoria different gukira oria mamenyerete kana oria makoretwo makionisha ikuhi. It is revealing a growing desire for a younger generation to carry Kenya's aspirations in 2027. The two most dynamic figures now tasked with sustaining this momentum ne embattled ne Secretary General Mubanire wa ODM embattled ngire ne modo Mubanire Edwin Sifuna na Embakasi East MP kana mubuge wa Embakasi ya irathiro ogwetwo Babu Owino. Riure kira story haria riri kana story haria irugamire kama ure tugethi page 4 ri ni ukuona uhoro ucio wa Sifuna na mundu gwetwo Babu na kuroria atiriri thutha wa Raila kwehera ri Sifuna no atongorie bũrũri wa Kenya uthie bũrũri uria wiragwo wa Canaan wa iria na uki na gukoria atiriri whether the senator ultimately becomes the modern Joshua depends on factors beyond his control. Ati Sifuna na kedawe kama maundu ma mothe areka ri tiwe we no hoti wa kumeka no ginya arirae na andu aria angi tarukura igatire no tarundi kuratika ati mathakarwa ni igatire Sifuna is an asset to any party he joins. Tanuna dajoinite mwana wa Gachagua na dajoinite mwana wa Uhuru mari uguo mena ruguti mundu ramenya arenda atia riu nejia kumaka nejia kumakia andu iyo ni gatheti riu niguo kiuria kire kirorio ni kiu kana hihi gukorwo gwake hau no gucenjia soka page 2 na 3 page 2 turerwa uhoro wa atongoria mung'ethaniro marauga magakorwo na mundu umwe uria ukarugama giti gia president atongoria mung'ethaniro mararagia kuria utawara Nairobi muthenya wa ira matongoretio ni Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Martha Karua na Eugene Wamalwa maraugire ni marashira muno mone ati makagea na mundu umwe na ni maraniriire atiriri matura 18 mambunge guko Nairobi magashindwo ni mung'ethaniro
kana mundu wothe ura support mung'ethaniro Nairobi iga support opposition ward ciothe 85 cia Nairobi Njoroge ikathurwo MCA a mung'ethaniro bunge ya Senate igakorwo na mutongoria wa mung'ethaniro na governor akorwo wa mung'ethaniro na njira nguhi atongoria wa mung'ethaniro ni meitikitie ati Nairobi makamihata yothe kuma gitikia governor guka nginya MCA niguo maraugire mekuria Utawala mathi ku mwena wa Utawala tondu ni Embakasi kwa mundu gwitwo Babu Owino ri marathire kuha Babu Owino tondu marathire kuga atiriri ni maroria Babu Owino na Sifuna ri moke mwena wao no meguthiite kwao kwa ando ina contradiction mwathie muoka gwakwa kunjuhira kuo handu hatubangane na kuchinia maji tuke turi othe hamwe niguo ndona makiuria kiuria kirorio ni andu makoria atiriri niki kiratumire muthi kwa Babu Owino mutari nake haya President William Ruto ni arathomeria atongoria Kiambu muthenya wa ira na aramera matige kuhurana kioteti marutire andu a Kiambu wira aramerire mukorio wira no mutikorio haro ici cianyu koguo atongoria a Kiambu na muno inyu abunge a Kiambu tondu murokagira governor muthenya haro icio mutigane nacio ino hekigo ndathoma na ndigagiciritie otho ni ta kuririkanio no ni ndakio no ritu ati gutire mundu athurire riri MP utathurire president adora mathurire president no tuthuritwo ni andu amwe we have been elected by the same people from MCAs to MPs the senator and women representative and the governor adora mathurire MCA no mathurire president no mathurire governor no mathurire mumbuge koguo atongoria Kiambu murute wira hamwe murutire andu a Kiambu wira tondu mwarega kuruta wira ri tukublame ithuothe one inyuothe mugakua kamurigo no ne gukarorwo nu uthogothaga ari angi abunge Kiambu mureke governor arute wira uria wi wake ena wira wake na nyumu na wira wanyu ya mutigane na wa matangi fio arutire andu wira Njoroge tuthece mbere no mutageragira atiriri president ni turago support na maundu mari urathi na mbere na kuruta no riri kautageria na Ken Hai maikare thi na ithue marie na huri biashara na other facilitation ona gome ko hogiri komika na kibao ri mone cia guthama na makoro na umundu Ken Ha mugithamia ndu mukamenya ni andu ni aciari ni andu metereirwo mainukia mutu koguo mukoro na umundu hindiria murakwa mukimomoraga guku barabara rugama page 8 Njoroge tondu andu aria marutaga wira kwa NHIF they are in limbo matiramenya kuria matiri marore nako tondu kuria na ngucanio ya wandikani kuria gwa SHA ni ta SHA arenda kwandika andu angi na ngucia andu NHIF mawe nio mago transition me NHIF mathie SHA dena andu kana hena at least andu 425 aria mekorwo makioya itene gwa SHA kuma hari marwa maiketio 17,434 na ni ndiretha munene wa SHA Masimo Gangi ni twaritie hota gwoka either Wednesday kana Thursday kiumia giki na ngwiciria ni tugakimuria ciuria ici cikigie uhoro wa kwandikanwo no andu aria mari NHIF Njoroge twarie mari githitio mabati mayo priority gukionwo gwa SHA tondu aruti wira nio mari na thina nigetha tume NHIF tuthie SHA niki kiari na thina ndwiru ndungimenya uko blame tondu mutaratara ucio gwatikire wari na mathire na kwari na uici wa mbeca nyingi muno niguo no ndunge kiuka igatete andu othe ndungigata andu othe ni mabati magitigwo na amwe no ni kuroneka hatiriri na kirio iki no tukoria there are certain communities appear to be favored community mwe nironeka ta ira favor ukicario maira mo mathirika ungithie kuria kwa the ongoing recruitment kwa SHA ile rathi na mbere tha ici Njoroge hena community ira favor sika ta ira he maira mau eni kwena ndurire iria cirendwo haya ndedo thie nona hakinya andu marendwo hetagwo certain communities no hakinya ne Gikuyu hetagwo Kikuyu by the way it's zero certain siarega ni iriku by the way no kone Gikuyu hangandiko Kikuyu community no hakinya ne angehetagwo certain communities niguo nyonete gatheti haya no na hau briefing haria kando haria rugongori he family na thina ya kuria Kandara tondu he mundu mwanake ora kwirire borithi na letwa Francis Mukura wa Nyoike wa miaka 26 na kora tika kwire mathaa manini wa kunyitwo na kihingirwo thero ya riri ya Kagundu uko gucia ni gwa Karanja wa Meki guko ni Kandara na anyitwo na muratawe tondu monetwo mena kahiu manjiro mena kahiu
na gikuyu kindi kirehete thina na andu makarehe thina kuria makenda kumenya atiriri taru family ngwera mwaria wa oreto Sara Nyanjukiri araiga ni marabatara mataririo tondu gutwira ati Nyoike ecuririe kana eitire na mufuto wa keri ona ndira make sense it doesn't add up ndugitira ati Nyoike ati mundu witu anyitwo ni borithi ati atonyio thero ri mathaa manini akua na borithi maratwira ati eita na mufuto wake. Haya, page 9 ile kahua nige guthie digital. Wendia wa kahua goes digital kana waniriri. Either kono ya kahua ni gukorwo igithie digital ndunyo ya kahua kuria Nairobi Coffee Exchange na nige kurehe beca muno gathie digital. Wendia wa kahua wathie digital ri tureruha beca ri gukorwo ku ni nyingi tondu ni ku improve price transparency ni kumenya bei etari kuhithwo ku boost farmer earnings arimi nimekuona kindu muhuko na ku restore confidence in wa sector ya kahua. Riu turakiroha kahua jeroge tikoru muno taru sharifadi ri ni yongererekete pio riu bilioni 10 na ruto akigira yari hire etiguo yari gira akigira ni nguririkana riu ni ragutha 10 na kahua thaa ici ni kararihwo gatagate ka ciringi 120 ginya 150 cene mbeca njega na kwanja ni karateithio muno ni nyamu reto DSS direct settlement system na ni rahurwo ni amwe by the way amwe makamenda na ni gwetha riri githinji wa tropical kuma kuria mathira oketwo ri uhoro wa coffee market goes digital thoko ya kahua gutuika digital iyo ni ndete ungikorwo injaga yes PS wa githomo etagwo Julius Bitok arero atiriri you are performing below expectations no wa mwira ne bunge afutwo riu kana ni dioi neo mena wathani tuthi page 19 neo mena thirikari uria mari andari page 16 sorry ni hodi page 16 enda toshia Kiambu na Ikuru ndena heo kindu na kuratikire na Ikuru ra misire Kiambu iraheo 1.6 billion World Bank. Kumbe World Bank ni mitaratara mirumu muno ina tia siasa na gutiririkanaga no ikarire giti ni fatani arumirire mitaratara ya yagirire ugo atika governor wa Kiambu araigirire mitaratara miega undu ratumire World Bank imuhe biera rega kuhe na Ikuru na Ikuru ndena heo tondu riri Nakuru lost funding after failing to meet governance maundu megi horo wa mwathanire staffing horo wa wandikani wa kana tuge andikani and urban management requirements set by the program na World Bank ndire itheru na ti siasa ino ti siasa mokaga na maroraga uria kuri magondo magatheca no waigua Kiambu ya heo biaci kana Njoroge 1.6 billion beca icio governor wa Matangi arauga cikuhuthika guthondeka barabara cia matauni ma Kiambu gwikira kaburo gwikira gwa guthira maguru guthondeka siwa guthondeka drainage guthondeka yani maundu manene na megwikwo ku Ruiru na Githurai no nyita Kikuyu Thika Karuri Kiamba Juja Kiambu tauni na Limuru tauni na Matangi ko Kiambu tauni yanjirie gwicira horo wa guthondeka mithubari teneri ningionete bilioni 15 ruciuritio gwe tondu tutiari na mitaratara mikinyaniru tondu teneri aria mari kuo teneri macereirwo gutua matauni mithubari riu bilioni 15 kwa miaka 10 cithiete uguo eno Kiambu Njoroge korwo na matura 12 ma bunge na makiria mandu milioni 3 na muno mwamenya uguo Kiambu ni nene muno na MCA 60 ward 60 Kiambu hede ya governor Kabogore kwari na mithubari 6 Thika Ruiru Kiambu Karuri Limuru na Kikuyu mithubari rugamagirirwo no kuringana na wa Matangi kwena dubeto municipal managers riu mararugamirira riu kuma Matangi oka ni ongereire ingi 6 ciothe riu igoka 12 ni ongereire Githurai Juja Gatondo Githunguri Kabete Narari iria ciatuma aheo mbeca iriko 1.6 billion na Ikuru gutina heano ni World Bank na noigwa mutaratara kana program ino ya World Bank ri yamba kurora mwathanire ikaroria maundu ma andu kwa wira na mifango ya town ihana one koguo ni kuga atiriri Kiambu gwe sawa agiko World Bank ni ramehitukia yes that's true wa Matangi hitukio ni World Bank na noigwa koroni twambikite gwika maundu ma tenere tugire na kindu ta 15 billion kana ni kio hiwa Matangi ahuragwo ni dioi itondo arokagirwo takiria arokagirwo ta ndufia toko ni undu wa kuruta wira uyu ni maundu ta maya ginya World Bank kamutambure kamune mbeca nikio arumagio na Ikuru onake onake wa Karaja wa Mariamu
Tuthiete. Na Ikuru le. No taraka nini? Taraka goja kidogo. However, the city failed to meet the strict for funding allowing the previous disbursement following only Naivasha and Gilgil qualified. No Girigiri town no mundu fare wa Girigiri na wa Naivasha ra qualify kuongererwo bia. Girigiri koria kwa riri wake ni baria. Haya page 20 kama ule andora maigithagia kuria gwa forex na money market ri tikoru. Na ciringi turathi na mbere na kuonania ũritũ na hinya mũingĩ mũno gĩcindana na dola. Rĩu ciringi 129. Na nĩ yatura hau. Ni ona kĩrĩa ndĩrathita wandate rĩu ningĩ nĩ yacoka 129. Kugo ciringi tũtinjoru. Mane maũndũ marĩa njitaga kĩbico ndagĩtarĩ kĩbico. Wa quest gũkaka ndarĩria wega. Gũthiaga atĩ nĩgetha mũndũ ahote kũigithia bia mwena ũcio. Nairobi nĩ maroka na matho ma njohi. Maũru mũno ma kũgirĩrĩria ũnyui wa njohi ĩrĩa ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. New Nairobi bill to regulate sale of alcohol wendia wa njohi. Marenda atĩa? Maraiga kwĩna watho kũrehe regulations ĩgirĩrĩria atĩ mũndũ mũnini ndagĩkinyĩra mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 rĩ ndagĩkinyĩra njohi. Icoke ĩrigĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo advertising to prevent exposure to minors. No na nginya rĩu tarwo nĩ tarwo gĩkĩra billboard harĩa barabara rĩ ya njohi rĩ nĩ mwana nĩ amĩona. Nĩ na nĩ he mwana ũngĩ kate ona billboard. Aigua gũkunda. Kĩrĩa arona hau. No nĩ mareka wega Nairobi Nairobi tideka yo. Mwana hata gwĩciria nĩ kĩndũ kĩega. No hena kĩũria gĩkoretio kĩa Nairobi Njoroge. Tacoka thutha ngathĩti-inĩ ĩno tondũ he kĩũria ndona twarũga handũ kia Nairobi gũkorio atĩrĩrĩ nĩ governor maremagwo kana nĩ mũkoroko wa State House thiĩ page 9. Page 9 by the way nĩ governor wa Nairobi maremagwo kũruta wĩra kana nĩ State House yendaga gũkorokera indo cia ũtonga wa Nairobi. Tondũ tarĩ ũngĩrora governor Mike Sonko nĩ ahagũrirwo governor ona kidero no warutire wĩra wega Sakaja no kuhugio ona kana no gwake kwari ndarutaga wira warutagwo ni NMS aigerwo NMS ni Nairobi magavana ma Nairobi ni kuremo maremagwo kana ni kuhurwo mahuragwo ni State House ni getha yowe ni one kiuria kiega muno giki muno ona direcirĩtie ũguo tondu kwaya gukorwo governor ni kunyarirwo anyariragwo ni president gakorwo governor ni mwega no thirikari nene gakorwo ni imeragĩria mata to indo erenda twa Nairobi rĩu governor atokwa atũraga ahugagio Njoroge by the way tani tulita Sakaja nĩrĩa kũrĩtwo mwĩte na tukorwo twĩkĩrĩa tutireta kũmũthambia turoka kũmũria ciũria iria nditũ tũmũria atĩrĩrĩ nĩgetha ona tũgĩbanga gĩthurano gĩũkĩte gĩa 2023 tũgĩcaria twĩna indo aikarane tũgĩcaria governor rĩ twabe tukorwo tukimenya nĩkĩ turenda kurabatara ki nigetha candidate era makarugama tumenye no ahote no ndangihota tondu tari ona he mundu uragwa atiriri muthuranire wa Nairobi wagirwo kwa tofauti muno etagwo Philip Kizia tondu Nairobi is unlike rural counties Nairobi ni ya mwanya muno kogo ona githurano kegirwo kwa tofauti muno tondu tajira atiriri andu yothe manathurwo Nairobi ri he maundu maria matwiragira agatwiraga taru Sakaja ugitiaga ukathondeke barrows akauga utongoria kuma haria he maundu eranĩire na akiuga iwak aigĩte Nairobi lazima iwak gwathire atia so nkwa gĩthurwo rĩ arĩ mwega muno no maingĩra rĩ nĩkĩ kĩhĩtanaga toko nĩ kũnyarirwo nĩ State House na ithuĩ atũtire tũkiuga atĩ governor nĩ araremwo. What is the problem? Yes, no nginya haha tukure mahitho. Nina ndeciria atiri turita Kenya tambe tumenye tambe twite ka mucemanio tambe twire andu othe marenda gitina mara atetu mere tambe mwikari oro hau. Njoroge tarora county iria ciothe cia indo. Naroko, Nairobi, Kiambu, Mombasa, Nakuru, Meru ni kuri indo. Meru ku indo. Meru tingea. Icio ciothe gutiaga githagathago. Toko State House ndire yarekia na ithuĩ tionage mũndũ ũtarĩ we mũũru na rĩngĩ nĩ kũhũrwo arahũrwo kũrĩa. No igua, is it field governors or State House greed for power? Gĩkĩ nĩ kĩũria kĩega mũno gĩkwendwo kĩenjerwo. No ndĩreciria atĩrĩ twĩta Kenya tũkwenda twĩke atĩrĩ twambe tũikare kando na ateti tũmere maikare kando. Twambe twĩthuthurie twambe tumenye nĩkĩ turenda. Twambe tumenye mathĩna maitũ nĩ marĩkũ. Nĩgetha mũndũ yoka gũtwĩra nĩngamũhingĩria mathĩna maya rĩ kana nĩngamũtatwĩra mathĩna maya rĩ. Twambe twĩyũria atĩrĩrĩ iwe ona no ũhote. Can you even be able to tackle our problems? Tondũ ithuĩ tũikagia kura
kuri andu aria moka guturia tutiambaga gwithuriria atongoria ithuĩ tũrĩ a Kenya no tuge twenda gutongorio ni ng'ania tumurute kuria irima-inĩ tumurehe rugongo. Haya, Nairobi is traditionally an opposition city. Kuma tene. Uregani uko Nairobi. So much of the politics that happens is in opposition. Thus, if you're a governor, you have very high standards to meet. Governor Kidero survive atia andu matio devolution. Andu matiamenyaga uria kora andu matiamenyaga kora niki kirabatarania. Andu matiamenyaga ni nako. Ni hindi yabangagwo a survive ire hau. Ona ateti ingi aria mega turi. Ungirora first term ya devolution matengerire giti kia Senate mesire giti kia governor gitire hinya. One. Afu hindi yo miaka ya mbere 5 ri impeachment itio ikaine. No horate wa governor no igatwo. Ni governor hindi mahana atukai. Andu ni metigiraga andu matiwe ni ndu icio. Riu miaka iyo 5 ya mbere bururi wake muramuru oye. Haya tani to assume. Todo mutiramenya niki kirathi na mbere. Tani to assume ni thirikari ina mahitia. Ina mahitia Tori atirire governor ekwe. Ni to assume basi ni governor ore kore kwagirire thirikari iraingirira niki. Greed for power. Turerirwo atirire Njoroge wa Githinji ni mundu gatheti-ini. Mbeca iria World Bank itumaga Nairobi. Tenda cia giko Nairobi. Tenda cia matawa ni itumaga andu marue. Cartels iria ci Nairobi ino. Kama ndirona atiriri ta he gukinya handu a Kenya moka magagucomora kuria urutaga wira kana wi kanitha-ini makwira ukorugama ni tukuhe wira tondu maguthuthuriti makarora kana uhotika andu ngehota tondu ringere moka kurugama ri aingi matikona solution citu aingi mundu akoragwo onete mieke ti othe makoragwo ndinaiga othe aingi ndarirwo atiriri ne mutigire Gigi Kariuki na njirire ikareire hau ikareire anjirire atiriri Njoroge uteti ni biashara exactly ni kambuni Thini wa ateti aria othe urona kana atongoria aria othe urona atongoria ama ta Mwicigi ni anini muno andu ama ai aria marenda biu guturuta thina-ini ni anini muno hari andu 100 no anga omwe kana eri aingi ni biashara makoragwo riu ukoraga andu aria ega na marenda mangirutira muingi wira matiendaga guthi kuhakwo ndoro cia siasa afu tugakega nie nawe ri tukamenana nie nawe tukarumana nie nawe tukarwa no ndo biashara ya mundu ungi biashara ni siasa nie nawe siasa yani siasa ni biashara ni biashara ciao nie nawe turarwa kuria matura-ini tukirumanaga no ndo biashara ya mundu ungi hado twethe itu arafu niki gitumaga ona niguo mzee kijana arajuria hana ni mandate kania naye 100% mundu agakuhoya kuri akoragwe mwega muno one nginya ni ta muraika aingira nyumba iyo niki githiaga na mbere what happens mundu ingira wabici what happens by the tajira niki ko na thina mundu ori niki gire yake ya kingi nginya aka ndendaga kuona andu ndenda kwaria na andu mwete ukaingiha niki githia na mbere mundu oya power tondu mundu agakuhoya kura ri akoragwo mwega muno nginya no amuturirie nginya ndona nginya magioka guthandurithia mbembe na Njoroge ngarimwo ni ndietha power nyone kana no njenjie ndi nayo utika ungenda kumenya mundu muhe power na besha give someone money, power and influence wone character yake ore hana ni kindu njagete hau riu ni power money wina na influence niĩ ngũkorwo na MP wa Kĩgumo ithaa rĩu rĩngĩ twĩna ĩtĩkĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ. MP wa Kĩgumo etagwo Joseph Kamau wa Munyoro. Nawe na ni tuguthi China twina Wambui wa Vimax Business Tours mumerekia murihire atwira tuguthi China gweka ati atawagira ki biashara cienako tondu riri kama wakamwira akinyete akinya ritu muguthie onia urakora mundu aroka akageri kumwira hina no ni turageri kurora capacity ya mundu ucio mundu ucio no to Nairobi iko irare manginya andu acio rona ri we ni ukuhota we uratwira ni wenda Nairobi ni ukuhota ithu na ithu twita muingire niki tukurora tugithura andu aya nigetha by the way Tuesday ne kubanga giko githomo gia guthurana niki tubati kurora nigetha tutige guteta thutha miaka 3 tau no ngithima kanitha-ini kuria tuthia makanitha ni tuona mundu tarenda kurugama utongoria wa kanitha no twa muthuthuri to ni tumuwe wega ri tukana uno atuike chairman wa kanitha witu
kiu kingi ni twanjie uguo tukaiga atiriri twambie gwicagurira andu aitu tukaiga atiriri ithu tukwenda ng'ania atuike kina tumo push tumo endorse taru ungitoria atongoria anona ndo maratwirorera ni moy hau itura no gituika cibu no gituika kina no rukoraga atiriri kaingi andu acio mena uhoti na wendi na yani uhoti na skills cia gutondeka maundu ri matira te guthi kwa ndoro ni utongoria na tondu no nginya tukoragwo na atongoria ri atongoria no nginya tugutura nao no miaka 5 ni turithuranaga capacity ya mutongoria niki ni utonga tukumathomithia tugucaria andu civic education niki tubati kurora hari mutongoria capacity hari mutongoria ni kuga atia no ru na thina no turacoka tukona bado mutongoria twa muthura nginya mundu mwega tumwendocete uguo akinya kuria ni ndimenya niki mathia makaria ku power tondu mundu arani kurio power influence na money ni uguo ni hau dago power ni hau ati kindu ndina kio no no igugicaria kahora lakini mutiga na Wambui wa VMAX